Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio guo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 26 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 16 mweri-inĩ wa July tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ngathĩti iria nacio nĩ ithatũ na ngwambĩrĩria na kũmũrĩka maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ici ciothe njambĩtie na kũrora nĩ karĩkũ kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũhetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe. Ngathĩti ya The Standard ngathĩti ĩrĩa ĩratarĩria na ĩgatarĩria na njĩra ndikĩru mũno maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ũndũ ũhetwo ũritũ karatathi ka mbere ga gatandatũ page 7 na page ya 8 na ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa Rain of Anarchy. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga nĩ tuonete maũndũ megiĩ wagi wa ũtĩi wa watho gũkũ bũrũri-inĩ. Bũrũri ũyũ nĩ bũrũri ũhana tarĩ bũrũri ũtarĩ watho. Nĩ tuonete maũndũ ma magigi magĩkĩka. Nĩ tuonete bũrũri wa Kenya ũkĩhana tarĩ gĩtumĩro kĩa macangiri. Gũkũ nokuo tuonete njangiri igĩthiũrũrũka gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa bũrũri ũyũ wa Kenya igĩtheca andũ na tũhiũ, ona njangiri cigacoka igeka maũndũ mũthenya barĩki citagũtua matuka, ona igacina kũmwe na kũmwe maũndũ maya magekĩka. Njangiri hanĩte karĩ kumagario nĩ abithaa borithi kana hihi borithi maikarĩte maũndũ-inĩ maya mothe magĩthiĩ na mbere makoneka maikarĩte meroreire, ona rĩmwe gũkoneka borithi me ngwatanĩro na mena ũrũmwe na aya maretwo macangiri. Kwĩna guoya atĩ maũndũ maya nĩ megũthiĩ na mbere na gũthũkana. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrahithũria maũndũ marĩa mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere ne koiga gĩkĩ ti kĩũndũ oro ũguo. Ngathĩti ĩno raiga maya nĩ maũndũ mabangĩtwo na njangiri atĩ irabangwo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa mbere, no maũndũ maya marabangwo nĩ ũndũ wa siasa cia mwaka wa 2027. Hena guoya atĩ nĩ gũkahũthĩrwo maũndũ ma mbara, nĩ gũkahũthĩrwo maũndũ ma ũcangiri ta ũyũ nĩgetha andũ magacoka gũtuĩka nĩ mahurunjwo na nĩgetha matikanacoke kwĩyumĩria gũikia kura. Gĩkĩ ti kĩũndũ kĩerũ, nĩ maũndũ manekwo hĩndĩ ya tene, hĩndĩ ĩrĩa wanaigua atĩ mbara nĩ cioimĩra hĩndĩ ya ithurano. Maũndũ maya mothe marekwo nĩ ũndũ wa 2027 kũringana na ngathĩti ya The Standard. Tondũ mũngĩkĩigua nĩ kwagĩa mbara nĩ mwarekerio goons ici iretwo njangiri, nĩ kuga andũ no mage kuma gũikia kura. Ngathĩti ĩno raiga maya nĩmo maũndũ marĩa marabangwo. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 scandal of stolen free school funds. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũrĩa mbeca cia mũbango wa ũteithio wa mathukuru wa gĩthirikari ũrĩa mbeca ikoretwo ikĩhimbĩtwo, mbeca ikarĩ o tau na gũkoretwo nĩ andũ ta General arahithũririe maũndũ maya mothe. Gũkoretwo na thukuru ghost schools, thukuru gũtarĩ. Na ngathĩti ĩno roiga atĩ Auditor General arathire maratathi-inĩ agakora kwĩna thukuru, no mathiĩ macinani, mathiĩ gwetha thukuru ici matiraciona. Ici nĩ thukuru ikoretwo igatũmĩrwo mbeca o mwaka oro mwaka, na nĩ kũratuĩka kĩũndũ-inĩ gĩkĩ gĩothe makĩria ma ciringi birioni 3.5 nĩ ihorokeire. Thukuru igatũmĩrwo mbeca, arutwo magacoka gũtuĩka nĩ matũmĩrwo mbeca iria ciĩtagwo cia capitation, no nĩ arutwo gũtarĩ, nĩ thukuru gũtarĩ, mabirioni magatũmwo thukuru ciĩ maratathi-inĩ ma gĩthirikari. Wathiĩ kũrĩa kũrora ona gũtirĩ kwagĩa thukuru ta ũcio, mbeca ikarĩo na njĩra nene mũno. No ririkane maũndũ maya magĩthiĩ na mbere, mbeca cia mathukuru marĩa rĩu kwĩna ciana mathukuru marĩa ma view mbeca gũtikoretwo cikĩigana. Thirikari ĩna thirĩ wa makĩria ma ciringi birioni 100 rĩa 17 mbeca ibatiĩ gũkorwo igĩtũmĩrwo mathukuru. Ngathĩti ya People Daily, Kenya's political fox boxed, na ngathĩti nĩ kuga ĩroiga atĩ njũhĩga ya maũndũ ma gĩsiasa William Ruto nĩ eragwo atĩ nĩ mũndũ mũũgĩ mũno maũndũ ma gĩsiasa, no rĩu maũndũ make nĩ kũroneka nĩ mathiĩte na mbere na kũritũha. Kenya nĩ mambĩtie gũkorwo mena mwambũrũrũko ũtarĩ wa kawaida. Akenya ona matirenda gũkorwo makĩigua maũndũ make mũno, maita maingĩ nĩ marĩaragia na andũ magacoka gũthiĩ nginya nenda-inĩ gũthirĩkia mĩario yake no mũno makĩria. Akenya nĩ makoretwo makiuga maũndũ maingĩ, makoretwo makĩrwo nĩ maũndũ ma maheni, maũndũ marĩa andũ metĩkagia kahinda karĩ ho. Mbere andũ meragwo makahũra rũhĩ na makoiga nĩguo nĩ tũgekĩrwo maũndũ maya mothe. Andũ thikũ ici anga nĩ mataũkĩtwo nĩ maũndũ maya mothe, andũ nĩ marakorwo makĩarahũka na makoiga mati maũndũ maya nĩ maũndũ ma maheni. Maũndũ ma President William Ruto makoneka no marathiĩ na mbere na kũritũha. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto ta ũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno raiga Kenya maraikara mena guoya na Kenya maraikara mena hahũ tondũ maũndũ marathiĩ na mbere na gũthũka na maũndũ marathũka oro mũthenya. Kwĩna maũndũ megiĩ wagi wa ũtĩi wa watho, maũndũ ma wagani na maũndũ mangĩ me magigi marĩa marathiĩ na mbere na kwĩkĩka bũrũri-inĩ, na maũndũ maya nĩ kũroneka wega atĩ nĩ maũndũ marekwo nĩ andũ mahetwo hinya wa gĩthirikari, na oho maũndũ maya ma waganu magetĩkĩrio nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩsiasa. Gĩthurano rĩu gĩtigĩtie kahinda ta ka mĩaka 2 na rĩu nĩ kũroneka wega gũtarĩ na nganja atĩ waganu na ũcangiri ũyũ wĩkuo to
oguo uyu ni undu mubange biu nigetha ngui ikacoka gutuika ni ikahuthirwo gukiria andu hihi kana gukomereria andu aria maroneka matari mwena wa githirikari muno kuratuika ati maundu maya ma ngui mahota gukanahuthika nigetha andu aria maroneka kai magathie guikia kura mataroreirie aria me thirikari-ini andu acio magacoka gwikirwo hahu nigetha matikanoime gukorwo magiikia kura. Oho mubango ungi wiho haha ni uroneka biu ni mubango wa gucikithania muingi nigetha Kenya mokanire na Kenya na nigetha kugie na njukaniriro cia mundu na uria ungi. Maya ni maundu marabangwo, maundu mothe maratindikiririo nigetha kugie na haro ta ici, na mubango ungi ni wa kwenda kugie na hutataniro cia kinduriri. Nikio haha uraigwa maundu maya mothe magicoka kwirwo ati ni maundu maratindikwo ni ruriri rumwe. Haha kiria kirabangwo ni uria ruriri rumwe rungicoka gutuika ni rugukirirwo kana rukorwo rukiamukwo kana hihi ona nduriri ikorwo ni igukanirira. Maundu maya mothe ni maundu marabangwo na ni maundu makiha muno tone maundu mangigicoka gwakania bururi wa Kenya. Ngui ici ciothe ngathiti roiga ati kubangitwo ri gacoka gutuika ni ikahuthirwo nigetha andu icigo-ini imwe matikanahote gukorwo mena ucamba wa kumira nigetha makorwo magiikia kura. Ni undu wa gwiciririo hihi andu aya mangikoimira guikia kura ni magakorwo magitua itua thengia wa itua ringi riria ringikorwo rikiendwo kana no matue itua makiria ma itua riria ringikorwo rikiendwo. Ni kuri icigo imenyekete uria igaikia kura mwaka-ini wa 2027. Maundu maya monekaga o kabere na aria me thirikari-ini ni moi maundu uria maikaire na mubango ni gutigirira ati ni gukagia ngui icigo-ini icio imwe iria iramenyeka uria igaikia kura nigetha andu icigo-ini imwe ta ici matikanahote gukorwo makiumira gukorwo mari aikia kura. Koguo guoya ni ugacoka kuhuthirwo ta itharaita nigetha andu matikanagie na ucamba wa kumira guikia kura. Maundu maya ma ucangiri marekwo muthenya barigici kumwe ne makuratuika ni maundu marekwo borithi me hau meroreire na borithi ona rimwe makoneka makiumagaria aya mareka maundu maya. Ti mundu umwe ti andu eri manatharikirwo ni borithi kana matharikirwo ni njangiri. Borithi me hau na matieke undu ona ti biacara imwe ikoretwo ikiiywo na igacoka ikonohwo na borithi makoneka mari o hau matari na bata wa kuheana ugitiri. Nikio ri gutari na nganja oro ciothe ciigie mubangi wa maundu maria marathie na mbere ma ngui na maundu ma ucangiri. Na nokio riu kwina guoya munene ati thirikari ni yambiriirie gwika maundu maria gitwo ni maundu matari ma uhuthiri wa watho kana maundu ma nae. Na guoya uria munene wi haha makiria ni ati ici ni ndeto ciahota guthii na mbere na guthuka muno makiria uria turathii na mbere na gukuhiriria githurano. Thirikari ni ikoretwo ikiuga ati ni uria andu aria marabanga maundu maya ma ucangiri no thirikari igithia na mbere na kuguo uguo gutire mundu uri wanyitwo maita maingi gukoneka ni miario irario oro uguo nigetha ndeto ici ikorwo ni ikuhithanio. No undu uria muhuthu biu wa kuhitha ndeto ni gwika undu ugacoka ukorota andu aria angi ugacoka ukoiga maundu maya no gutigirira ni makinyirwo kiundu giki giothe andu metereire he undu gwikwo gigacoka gutuika ni kiariganira. No maundu maya mara huranio uguo kana makahuranio na njira teno tondu ni maundu marabangwo na ni maundu marendwo makorwo magithie na mbere. Ngui ici ciothe na maundu maya ma uthukangia wa biacara ikoretwo muno ikioneka gicigo-ini kia Nairobi na gicigo-ini kia Mount Kenya. Ici ngathiti no raiga tongo yoro guo uyu ni mubango bangitwo na ni mubango hetwo hinya ni andu me thirikari-ini. Ona ni kumbukite ati biacara iria igutharikirwo giki ni kiundu gikoretwo gigibangwo na gikabangwo ro mbere. Koguo ni biacara ciorotetwo na gugacoka kumbuka o wega kabere ati ici nicio biacara iria igatharikirwo na nikio urona biacara icio igitharikirwo na maundu maroneka mena mubango. Biacara ciothe iria iratharikirwo kuratuika ati ciana bangirwo ro kabere na cibangagirwo nigetha ndumiriri ya giuteti ikorwo igitumwo neno ni ndumiriri ya giuteti ikoretwo ikiendwo ikinyire andu amwe. Video imwe ya kiha ni ironanirie mutumia witagwo Annabel Wanjiku mwene supermarket yetagwo County Supermarket. O ni mutumia onanakanite na maithori akiuga uria araikarite twiroreire atari na wiki biacara yake ya ciringi milioni 200 igituo tuhu wa tuhu hindi ya mirurungano iria iriga ya Sabasaba. Wanjiku ni oigite ati kiona hinya wake wa miaka 27 wothe ni waitirirwo thi na muthenya umwe na akiuga muturire wake wothe ni ta woyo wanangirwo thi oro uguo arigagwo ni arore nako. Ona Wanjiku ni arigagwo gitumi gia kugerwo ngero ino yothe tondu we ndari aingirania na maundu ma giuteti. No aguthagwo nigetha ndumiriri ya giuteti ikorwo igitumirwo andu amwe na hihi no ni ndumiriri yendagwo ikorwo igikinyira andu gicigo-ini kia Mount Kenya. Na ti supermarket imwe yake ciabangeirwo honge ithatu cia supermarket ino yake itagwo County kure mwena wa Mwea. Charles Jiro Kaforo kana Mkombozi uyu ni ungi wabangirwo. Mkombozi niwe mwene Nice Digital City. Ino ni biacara akite kahora na njira ya kwima kahindi-ini ka miaka 40. Biacara ino yake onayo ni atharikirwo na kindu giothe gikiiywo. Onake eroreire maundu maya mothe atari na wa gwika tondu andu aria matharikagira biacara yake ndangiahotire kumaiguithia giki kiari kirindi kinene oma. Kuria mwena wa Meru Maguna Supermarket ni atharikirwo indo ikiiywo na kiria giatigarite gigicoka kumudio mwaki. O guku Meru ngathiti no raiga
biashara ingĩ mũgwanja onacio nĩ ciatharĩkĩirwo na igĩthũkangio biũ gũkũ guothe ũrĩa ũrorotwo no mũndũ ũmwe tu na nĩ thirikari. Ndĩndĩ Nyoro nĩ aroigĩte Akenya ti andũ akĩigua, Akenya nĩ andũ ogĩ na andũ a Kenya nĩ moĩ gũthoma mebahasha, andũ a Kenya nĩ moĩ gũthoma ndeto na akorwo tatha gũkĩrĩra thirikari. Ndĩndĩ nĩ aroigĩte atĩ arĩa mabangĩirwo ngero ĩno yothe ti andũ angĩ no gĩcigo kĩa Mount Kenya na kĩa Jeremiah Kĩoni wa kĩama kĩa Jubilee. Akoiga ĩno nĩyo ĩtagwo state terror, atĩ thirikari gũbangĩra andũ ayo tharĩko nĩgetha ĩkorwo ĩkĩnyarira andũ nĩ ũndũ wa itũmi cia gĩũteti. Peter Kagwanja nĩ afithaa wa kuma kwa Africa Policy Institute aroiga Kenya tayari thĩinĩ wa kĩrĩa areta low intensity civil war, atĩ bũrũri wa Kenya wĩ mbara-inĩ no nĩ harĩa mbara ĩno ĩtarĩ roimũkana biũ, na aroiga haha tũrĩ nĩ handũ horu mũno na nĩ handũ ũgwati, tondũ mbara cia biũ no icoke ihana kaĩ gũtuthũka kana ona no gũthiĩ gwakane na kũhane ũrĩa kwanahana mabũrũri marĩa mangĩ managĩa ngũĩ na mabũrũri macio magacoka gũtarũkangagia biũ. Tayari ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ nĩ kumĩrĩte ikundi cia wĩgitio iria citagwo vigilante, ikundi cia wĩgitio na kũndũ ta kũrĩa Kagio mwena wa Kĩrĩnyaga mũingĩ nĩ ũkinyĩte handũ magacoka gũcokanĩrĩra na andũ makanyitana nĩgetha makorwo makĩgitĩra. Maya nĩ maũndũ marĩa mekĩkaga hĩndĩ ĩrĩa andũ marona matirahota kũgitĩrwo nĩ thirikari, na andũ gũkũ mwena wa Kagio arĩa manyitanĩte nĩgetha megitĩre nĩ maranyitĩte andũ erĩ, na andũ aya maranyitĩtwo nĩ maretĩkĩrĩte atĩ nĩ agĩkundi gĩtarĩ gĩtĩkĩrie kĩa mũngĩki, na andũ aya makĩnyitwo kunatuĩka atĩ maranyitĩtwo o hĩndĩ ĩrĩa marabangaga tharĩko. Mũingĩ gũkũ mwena wa Kagio ũroiga atĩ wathondekire ikundi cia kwĩrangĩra nĩ kuona matirĩ na mũrangĩri, nĩ kuona thirikari ndĩngĩhota kũmagitĩra. Kũrĩa mwena wa Juja Kiambu ahũri a biashara nĩ mathondekete gĩkundi mareta Jumuiya ya wafanya biashara wa Juja, ona kĩo gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩa kwĩgitĩra hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na maũndũ ta maya, na maroiga nĩ megũkorwo makĩgitĩra indo ciao. Maũndũ maya mothe nĩmo marendwo makorwo magĩthiĩ na mbere. Mũndũ ũretwo John Maina wa gĩkundi gĩkĩ ndoiga kĩretwo Jumuiya ya wafanya biashara wa Juja nĩ aroiga gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ magetĩkĩra kũhobanĩrio nĩ njangiri cia kũrĩhwo, na koiga mekwĩgitĩra biũ mahũthĩrĩte kĩrĩa gĩothe mangĩkorwo menakĩo. Maũndũ ta maya no monekanĩte gũkũ Nairobi, na haha kwanja nĩho ũgwati ũkoretwo wĩ mũnene mũno, na ngathĩti ĩno ĩroiga ũgwati na mwanangĩko wa bũrũri wambagĩrĩria ta haha. Maũndũ marendwo makinye gĩkĩro ta gĩkĩ nĩgetha andũ moe matharaita mahane rĩu kamekwĩgitĩra. Nairobi ngathĩti ĩno ĩroiga gũkoragwo na business district 12 na o district nĩ ĩrutĩte mbeca cia wĩgitio. Mũndũ ũmwe wa thĩinĩ no ndarenda kũgwetwo rĩtwa nĩ aroiga atĩ kũhĩndĩ biashara makĩria ma 3,000 irerĩtwo irute o biashara ciringi 1,000 na mbeca ici mareragwo marute irĩ cia wĩgitio. Mũtaaramu wa maũndũ ma kĩũgitĩri wĩtagwo George Musamari nĩ aroiga thirikari nĩ ĩroneka nĩ ĩremetwo, na mũno haha nĩ arokĩrĩra rũhonge rwa NIS nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmenya harĩa bũrũri ũrĩ na mamenye bũrũri ndũrathiĩ wega. No kĩeha nĩ atĩ maya maũndũ marekwo na megũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũthũkĩrĩria, tondũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩgitĩra maũndũ maya marenda ndeto ici thĩinĩ mbere na kwĩha. Kũrathũka o mũthenya, mĩario ya gũcina bũrũri nayo ĩrario oro mũthenya, na rũhonge rwa NCIC ngathĩti ĩno ĩroiga mĩario tene wekĩario rũhonge rũrũ no gũkira rũkirĩte. Mũndũ ta MP wa Tietu wĩtagwo William Kamket nĩ ũkũririkana nĩ oigĩte ũrĩa gũkorwo akĩrehe njangiri ĩkorwo ĩkĩgeragĩra gũkũ Nairobi, na bado ona kĩũria nginya mũthenya wa ũmũthĩ ndarĩ ũrio nĩ mũndũ. Korwo nĩ MP hihi wa mũng'ethanĩro ũyũ na ngere mũnyite no Kamket nĩ mũruna wakuĩ wa President William Ruto, ndarĩ ũrio kĩũria, ona oigĩte nĩ ekũrehe njangiri ĩkorwo ĩgĩtharĩkĩra andũ gũkũ Nairobi. Ngathĩti ĩno ĩkorwo ta mũndũ wĩtagwo Moses Kuria, ũyũ nĩ ũngĩ. Moses Kuria kunatuĩka akoretwo akĩandĩka maũndũ tarĩ ma gwakia mĩaki ya ũcogeri. Kuria nĩ aroigĩte atĩ nĩ atigĩte wĩra ta mũtari wa President William Ruto, no Akenya aingĩ nĩ maroiga gĩkĩ nĩ gĩbindi kana kĩrĩa gĩtagwo political theatre, nĩ sarakasi. Kuria nĩ acenjetie mbica yake ya muonekano ĩrĩa ya Twitter ĩrĩa ĩtagwo ya profile picture, mbica ĩyo nĩ acenjetie, na ndeto ĩroiga atĩ Kuria acenjetie mbica ĩyo yake ya profile ya Twitter agekĩra mbica ya Mwai wa Kibaki nĩgetha agerie kũiguithia kana agerie kũhenia mũingĩ atĩ nĩ eheranĩtie na agacoka kumana na thirikari ya Kenya Kwanza biũ. No mũndũ wa thĩinĩ, mũndũ wĩ maũndũ maya mothe, mũndũ wĩ thirikari-inĩ, mũndũ ũyũ nĩ araria na akahithũrania ndeto na akoiga atĩ Kuria arĩ o thirikari-inĩ thĩinĩ, na aroiga atĩ na gĩthũngũ nĩ deeply involved. Mũndũ ũyũ wa thĩinĩ nĩ aroiga atĩ Kuria nĩ Akenya arathakĩra hakiri, na atĩ Kuria nĩ mawĩra mangĩ mahithanie akoretwo ahetwo, kana nĩ mawĩra rĩu ahetwo mangĩ thengia wa mawĩra marĩa ararutaga na mawĩra marĩa Kuria ahetwo nĩ mawĩra mahithanie. Mũndũ ũyũ nĩ aroiga atĩ nĩoĩ mĩcemanio ya thiri ĩrĩa Kuria akoretwo nayo, na akoiga mĩcemanio ĩmwe ĩkoretwo ĩgĩkeka kũrĩa mwena wa Kitengera. Kuria ũrĩo nĩ ngathĩti ĩno aroiga atĩ atigĩte wĩra wa gĩthirikari nĩgetha akarute
mawira make personal kuria oro riwe waficini nyanatindikaga kigathika ndomereri cia mahahura na ndomereri ino ironekaga ne ndomereri cigia kiamia kibũrũri-inĩ wa Kenya ndomereri-inĩ imwe kuria no igite ati mwaka wa 2027 gutigakona githurano ona ni athia kahutĩrĩria koiga ati William Ruto no athie na mbere na wathani nginyagia mwaka wa 2032 gutane na githurano ndomereri ino ĩngĩkorwo mũng'aro wa gĩgatiba no ririkane ĩno nĩ ndomereri ĩngĩkorwo na ũhoteku wa gwakĩrĩria mĩaki bũrũri-inĩ ndomereri-inĩ ĩngĩkuria akĩgathĩrĩria andũ athĩ katire kung'athanira na Njangiri kana iria cietagwo goons ni aroigite this is civil war aroigite ino ni bara irathie na mbere ya thiini wa kibũrũri ndatigaire hau akiandika ndomereri ĩngĩ na he mũndũ oigaga atĩ no orage na oigaga atĩ mũndũ ũyũ no nginya amũrage angĩkorwo mũndũ nĩ egũthiĩ na mbere na gwĩkĩra andũ aroigaga nĩ andũ ao hatĩka-inĩ agĩcoka rĩu ningĩ akĩra andũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya moime na mabanga atĩ moime na mĩcinga na moime na mĩũthĩ nĩgetha megitĩre ririkana ũrĩa tũkugĩte na hau kabere kwĩna mũbango wa gũtigĩrĩra andũ nĩ mokanĩrĩra o enyewe rũrĩrĩ hihi nĩ ruokanĩrĩra na rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩ mĩbango yothe ĩno ĩrĩcoka gũtũcokereria kana gũtũtwara njĩra-inĩ ya ngũĩ kurio nake ngathĩti ĩno raiga ndarĩ orio kĩũria nĩ mũndũ thengia wa maũndũ maya mothe akoretwo akĩandĩka ũngĩ nake nĩ MP wa Belgut wĩtagwo Nelson Koech ona angĩ ateti meka rũndũ arĩa maragwetwo nĩ ngathĩti ĩno ateti arĩa othe mararia mĩario ĩno ya mbara na mĩario ya gũcogera ngũĩ nĩ makoretwo makiuga maũndũ marĩa marabangwo ma ũici wa gĩthurano mũtino ũrĩa wĩ haha nĩ atĩ nĩ ateti tu a gĩthirikari Deputy President wa tene Rigathĩ wa Gachagua nĩ aroiga atĩ Kenya ĩ handũ horu Kenya ndĩrĩ handũ hega tondũ andũ arĩa menyitĩire hinya wa gĩthirikari nĩ kwĩhĩta mehĩtĩte makoiga matingĩenda gũkorwo makĩrekithio hinya wa gĩthirikari na nĩkĩo nĩ megwĩka maũndũ mothe na maũndũ matarĩ ma kĩwatho nĩgetha mathiĩ na mbere na gũikarĩra itĩ ciao nene Rigathĩ ona nĩ aroiga gete ati aria maroneka mehĩtĩirwo mũno nĩ andũ a rũrĩrĩ rũmwe na kũiga rũrĩrĩ rũrĩa rwĩhĩtĩirwo haha nĩ rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ tũrĩ o hau nĩ kũrĩ andũ gwĩcirĩrio atĩ wagani ũrĩa wothe ũrathiĩ na mbere atĩ nĩ wagani ũtarĩ mũbange no ataramu na arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ maya maroiga aca maya ti maũndũ oro ũguo ũyũ ti ũhoro atĩ wa mũingĩ gũkorwo wĩna mathũgũta atĩ mũingĩ wĩna marakara nĩ ũndũ wa maũndũ ma gĩthirikari tondũ marakara gũtirĩ handũ marokanĩrĩra na ũcangĩri na gũtirĩ handũ marakara marokanĩrĩra na ũthũkangia wa indo ũrĩa ũkoretwo ũkĩonekana na mũno gĩcigo-inĩ kĩa Nairobi na gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ataramu magoiga maya nĩ maũndũ mabange na ataramu makaruta mũkana mũritũ haha nĩ kũratuĩka atĩ maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere atĩ nĩ maũndũ marikĩru mũno na maũndũ mabangĩtwo wega mũno na mũbango nĩ ũmwe tu atĩ ngũĩ ici nĩ igacoka kũhũthĩka gwĩkĩra andũ guoya icigo-inĩ imwe nĩgetha andũ matikanahote gũkorwo makiumĩra makorwo magĩikia kura oho nĩ kumbũkĩte atĩ ũyũ wothe nĩ mũbango wa gĩthirikari na atĩ haha thirikari ya Kenya Kwanza ĩrahũthĩra maũndũ marĩa mekagwo nĩ thirikari ya Moi hĩndĩ ya mĩaka ya KANU mĩaka ya 80s na mĩaka ya 90s na ona maũndũ macio ma Moi matiakinyĩte harĩa tũkinyĩte maũndũ ma mũthenya wa ũmũthĩ marĩa marekwo nĩ maũndũ marikĩru na maũndũ mathũkanu mũno ona kwĩna guoya mũnene kũringana na ataramu atĩ haro na ngũĩ ici andũ marona gĩkĩ nĩ kĩonjo mũbango ũrĩa wĩ haha nĩ mbara na ngũĩ gũtwarwo gĩkĩro kĩngĩ na gĩkĩro kĩngĩ kĩnene mũno tũgĩkinya mwaka wa 2027 ngathĩti ĩno raiga ngũĩ ici ũrona nĩ igũkinyio ikĩro-inĩ iria ngathĩti ĩno ĩreta alarming levels atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩona maũndũ maya magĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩra tondũ maũndũ maya marendwo makorwo magĩkinyanĩra na makorwo mathũkĩte mũno tũgĩkinya mwaka wa 2027 no haha hena ũndũ thirikari ĩrariganĩrwo andũ arĩa me Kenya mũthenya wa ũmũthĩ ti arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya Moi ũririkane andũ matũire nduma-inĩ mohoro matiakinyagĩra andũ hĩndĩ ĩyo ningĩ ũririkane maũndũ marĩa thirikari yabangaga nĩ maũndũ marĩa mekagĩrwo nduma-inĩ thikũ ici maũndũ matirahithĩka thikũ ici ũgĩka maũndũ nĩ maracoka kwanĩkĩka na njĩra ya raithi wa kerĩ kũhũthĩra maũndũ ta maya ma mbara na ngũĩ atĩ nĩgetha ũkirie andũ kana hihi nĩgetha ũkinyie andũ handũ matangĩhota gũkorwo makĩaria gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩcoka ningĩ gũthũka na gĩgũcokerere we arĩ we mũbangi wa maũndũ maya mothe ngathĩti ĩno raiga ũhoro ũthiragĩra itherũ-inĩ nĩ tuonete hĩndĩ ya mĩrũrũngano ũrĩa nĩ raithi mũno gũcina bũrũri na ũrĩa maũndũ mangĩcoka gũtuĩka nĩ mathũka Professor Peter Kagwanja nĩ andĩkĩte ibuku rĩtagwo Killing the Vote ibuku-inĩ rĩrĩ Kagwanja nĩ oigĩte ũrĩa mbara ĩhũthagĩrwo ta itharaita rĩa gĩũteti na mbara ũrĩa ĩhũthagĩrwo gwĩkĩra andũ guoya na kũmakomereria nĩgetha matikoimĩre mĩciĩ yao gũkorwo magĩikia kura na kũmwe mbara ĩkahũthĩrwo nĩgetha aikia a kura mahahũrwo more moime kũrĩa maikagĩria kura koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩbangagwo nĩgetha andũ kũrĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura macoke gũtuĩka nĩ moima hĩndĩ ĩrĩa maga gũikia kura
hihi uria utegukenda makoro magikia kura mundu cagacoka gutuika ni ahotana nikio mwaka wa githurano gukoragwo na bara kana gwakoragwo na bara rimwe niguo twikaga ati ni bara cia iruka ringi ugacoka ukaigua ni bara cia migunda kwana korwo na maundu macio mothe kuma mwaka wa 1991 bara ciakoragwo kuo na njira nene kuma 91 nginya mwaka wa 1996 andu ngiri ĩmwe na magana matano ni moragirwo na ngiri magana matatũ makĩingatithio mĩciĩ-inĩ yao kũrĩa mwena wa Rift Valley tuguka githurano kia mwaka wa 1997 ningi no gwacokire kumĩra bara andu igana rĩmwe makĩũragwo na ngiri igana rĩmwe magĩcoka kũrutũrũrwo kũrĩa maikaraga kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ mwaka wa 1998 Rift Valley oro rĩngĩ nĩ kwagĩire na bara ngathĩti ĩno raiga ici tiarĩ bara oro ũguo nĩ bara ciabangagwo nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ gĩthurano oho nĩ ũrona ũnyamũ ũrĩa wĩ haha atĩ andũ ta ngiri igĩrĩ nĩ mekũragwo na mathĩnjwo oro ũguo nĩgetha guoya ũtheremio na nĩgetha kũgĩe na hahũ nĩgetha andũ maingatithio nĩgetha matigaikie kura kana arĩa angĩ arĩa matekũingatithio maikare nyumba oro uguo tu mategwitikira gukorwo makiuma gwikia kura uteti uyu niguo watumire guthondekwo ikundi ta jeshi la mzee gikundi gitagwo chinkororo kuria mwena wa Githii amachuma sungusungu agola musubiji odumwe na ikundi ta cia mungike ikundi ici ciothe ciathondekagwo nigetha maundu maya magi uteti macoke gutwika ni makinyanira na Githii na mbere na kumurika maria me ngathĩti ĩno ri Githii na mbere na ngathĩti ĩno kagwanja ndeto ĩno nero igati afangia ndeto ĩno marabanga ndeto ĩno moĩ wega ũrĩa maũndũ maikaire na ha kĩrĩa kĩratũma maũndũ maya mothe mabangwo nĩ maũndũ megiĩ mwaka wa 2027 kangwanja he ũndũ ũngĩ wa bata aroiga atĩ kũrabangwo ndeto ĩno yothe tondũ gĩthurano bũrũri-inĩ wa Kenya mũndũ ndahotaga kana akahotwo mũthenya wa gĩthurano aca gĩthurano kĩambagia gũbangwo mbere gĩthurano mũndũ ahotaga kana akahotwo o mbere rĩmwe mũndũ ahotanaga mwaka ũmwe kana ona mĩaka ĩrĩ mbere ya gĩthurano na rĩngĩ mũndũ ahotagwo mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ mbere ya gĩthurano koguo maũndũ ma gĩthurano matiĩkagwo na matihotanaga kana mundu akahotwo muthenya wa githurano maundu maya mabangagwo mbere nikio kwina mathugunda maria metagwo ma vote manipulation na bara ni ithugunda rimwe rirahuthirwo na bara ni ithugunda rimwe rirabangwo muhiano nigetha kura ndigaikio kundu kuria kuragwetwo ni ngathĩti no kwina muhiano ta kundu ta kuria Korogoco bara ya gengi ya ndũrĩrĩ no ĩbangwo no gũbangwo gengi ya Gĩgĩkũyũ gucoke gũtuĩke atĩ gengi ya Gĩgĩkũyũ nĩ ĩrahũrana na gengi ya Kĩnjaruo kũu nĩ kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na wagagu ta ũcio gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũkorwo akiumaga gũtuĩka atĩ nĩ egũikia kura yake gũthiĩ Kariobangi na kuo gũbangwo kĩũndũ kĩngĩ ta gĩkĩ o rĩngĩ na kuo kũu kwage mũndũ ũgwĩtĩkĩra gũkorwo rĩ kuma gũikia kura kwaga gũikio kura nĩ kuga mũndũ ũrĩa ũreciragia githuro gicigo kiu mundu ucio ni akigunika ngathĩti ĩno roiga atĩ yuthi gicigo kia Mount Kenya atĩ tio matharĩkĩire biacara cia andũ ao yuthi gicigo kia Mount Kenya matikinyĩtie ũrimũ hau matingĩũka gũtharĩkĩra biacara cia aciari ao kana biacara kũrĩa andũ ao marutaga wĩra ngathĩti ĩno roiga o ũndũ ũmwe tu atĩ ti arĩa me mwena wa gĩthirikari gicigo kia Mount Kenya nĩo mabangire ũrĩa njangiri cigũkorwo ikirekio nĩgetha cieke maũndũ marĩa mothe mekirwo na nĩgetha guoya ũhunje gicigo kia Mount Kenya ithugunda harĩ rĩarĩ rĩmwe Mount Kenya gũkomererio na Mount Kenya gũkorwo ĩkĩigwo ĩna guoya na Mount Kenya kũigwo ĩthunanĩire na nokĩo biacara yothe ĩtharĩkĩirwo nĩ biacara gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya ĩno nĩ ndeto ĩrikĩirio mũno nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard ũrĩa maũndũ maya ma ngũĩ marabangwo na ngathĩti ĩno roiga maũndũ maya matirabangwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩngĩ nĩ maũndũ marabangwo nĩ ũndũ wa ithurano cia mwaka wa 2027 nĩgetha hihi andũ matikanahote gũkorwo magĩikia kura kana nĩgetha andũ makomererio gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard na nĩ ndakorwo ndagweta ndoiga ũhoro wa mũtu wa ngima wĩtagwo Nice Extra Premium mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ ũyũ nĩ mũtu mwega na andũ othe a family na mũtu ũyũ nĩ mwega tondũ nĩ wongereirwo minerals na ũkongererwo vitamins Nice Extra Premium ũthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City mwena wa Mwea wathiĩ etia mũtu ũyũ tondũ mũtu to mũtu na no mahũrĩre thimũ kana angĩkorwo nĩ wenda gũkorwo wĩ na mũtu ũyũ namba nĩ 0729 661 Rĩu bei ya betro na ndithero nĩ yongereirwo na gĩkĩro kĩnene mũno kuga atĩ bei ya betro ningĩ nĩ haicĩte na ikĩro ciĩrĩga kuonwo hakuhĩ mwaka ũmwe mũthiru betro yongereirwo na hakuhĩ ciringi 9 tondũ yongereirwo na ciringi 8 na thendi 99 ndithero nayo yongereirwo na ciringi 8 na thendi 67 na maguta ma tawa makongererwo na ciringi 9 na thendi 65 haha Kenya nĩ kuonania nĩ megũgĩcua tondũ nĩ kuga thogora wa ũkui nĩ ũkwambatĩra irio nĩ ũkwambatĩra indo iria ithondekagĩrwo iganda maũndũ ma ndithero igwa nĩ mahutio no rihutia maũndũ ma thitima nĩ kuga indo icio ciothe cia gũthondekerwo iganda ona cio mathogora macio nĩ megũgĩkorwo makĩambatĩra Kenya nĩ mokĩrĩre IPRA nĩ ũndũ wa itacokia rĩrĩ makĩũria formula ĩrĩa ĩhũthagĩrwo nĩ ĩrĩkũ tondũ kuonekaga wĩra wa IPRA tarĩ hĩndĩ ciothe gũkorwo magĩethera kambuni cia wendia wa maguta baida ya igũrũ lita ya betro rĩ gũkũ Nairobi nĩ ciringi 186 na thendi 31 ndithero nayo nĩ ciringi 171 na thendi 50 IPRA
Yonera ageria gwetetera na ipra ni kugero igati bei ya urehi wa maguta guko bururi ni thiete iguru ati na nikio makoretwo makiongerera bei no ni kurarigana ki kirathie na mbere tondu bei ya maguta thoko-ini ya thi ni gucokete thi kuma $72.6 oro ifufa kana barrel mweri-ini wa Mei nginyagia $67.7 mweri-ini wa June. Bei ya kimabũrũri ya betro ni gucokete thi no guko bururi-ini irongererekeire na makiria ma ciringi 8. Ndindi nyono aroiga ngano icio ciothe ya Kenya maraheo ati bei ya kurehe maguta ni koretwo iri iguru. Aroiga icio ni ngano cia marimo na ndindi aroiga magoti maingi na maria mongereirwo nimo matumite bei ino ya betro ikorwo igithii iguru. Hari ciringi icio ndagweta ciringi 186 hari lita ya betro 44% ya mbeca icio ni magoti mongereirwo lita ya betro kana magoti wongerera magoti lita ya betro bei ikoragwo igithii iguru hakuhi double ucokeri wongerere vaida kana mbeca iria cigwikorwo iri faida ya andu aria makendagia maguta matirige maguta buri koguo wongerera magoti ucoka wongerere mbeca ciao niho riu turakinya haria tugikinyite muthenya wa muthe tathikiriria. Lita ya betro igikinya bururi wa Kenya ikinyaga na ciringi 81 ikinyaga na ciringi 81. Lita ya betro yakinya guko bururi na ciringi 81. Thirikari ikoya lita ya betro ikongerera mbeca ciayo ciringi 82. Ririkana igoti ria road maintenance mwaka muthiru riongereirwo kuma ciringi 7 nginyagia ciringi 25 oro lita na hindi yo ni lita-ini ya dithero na gicoka rikiongererwo nginyagia ciringi 18 hari lita ya betro. Oho ndindi ni aroiga ati thirikari ni yahuthirire igoti ria ritagwo ria road levy rire ni riahuthirirwo ta collateral nigetha thirikari ikombe ciringi birioni 175 no ndindi agacoka akoiga undu ungi wa kumakania ati ciringi ici ndagweta ciakombirwo 175 billion ciakombirwo na igoti ria road levy rikihũthĩrwo ta collateral ati ciringi icio birioni 175 ona itire thiini wa rekondi cia mathirĩ ma kĩbũrũri na ndeto ĩno ona ndiaheanĩirwo rũtha kũrĩa bunge. Ĩno nĩ ndeto ĩno ĩtatwarirwo bunge maũndũ macio mothe makagĩa kĩriga ngĩũka kũrĩkia na maria me ngathĩti ĩno ya The Standard. Minister Waitire Kipchumba Murkomen nĩokereire magoti no mathaa nĩ mathira reke twambe tũtigane na ũcio twambe tũhutie rũgano rũrũ rwa ngathĩti ya The Standard. Rĩu Auditor General nĩ ahithũranĩtie ũici wa kũmakania na agacoka akoimbũrania ũrĩa thukuru 33 non-existent thukuru gũtarĩ ikoretwo ikĩamũkĩra mbeca o hĩndĩ ĩrĩa thukuru icio ereire nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca gũgĩtuĩka thirikari nĩ yagĩte gũtũma ciringi 100 birioni 117. Ici nĩ mbeca ibatiĩ gũkorwo igĩtũmĩrwo mathukuru. Thirikari nĩ ĩregete gũtũma mbeca ta icio. Auditor General akonania ũici wa ikĩro cia kũgegania gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kũgegania mũno. Thukuru gũtarĩ arutwo gũtarĩ nĩ makoretwo magĩtũmĩrwo mbeca. Riboti ya uthuthuria uyu ni riboti ya mwanya ĩrĩa ĩtamenetio mbere ya kamĩtĩ ya mathabu ma mũingĩ ya kũrĩa bunge na Nancy Gathũngũ aroiga atĩ marathiaga maratathi-inĩ magakora thukuru wĩho magacoka magathiĩ gũcietha mathiĩ kũrĩa macinani gwetha magakora thukuru ũcio gũtirĩ na thukuru ũcio ona gũtirĩ kwagĩa. Gũkĩrĩ ũguo haha nĩ kũratuĩka ciringi birioni 3.7 nĩ irĩtwo tau na harĩ mbeca icio ndagweta ciringi birioni 3.5 ciaragwo atĩ iratũmĩrwo mathukuru ma secondary o rĩngĩ nĩ ũririkane ndoiga nĩ mathukuru gũtarĩ koguo harĩ icio birioni 3.5 ciaragwo iratũmĩrwo mathukuru ma secondary. No tũgĩthiĩ hau mbeca kũrĩ ona njĩra ta ĩyo tũrĩ o maũndũ ma gĩthomo arutwo 163,500 arĩa marendaga ũteithio wa ngombo iria ciĩtagwo cia HELB matinaheo oro na 10. Nĩkĩ atĩ HELB ndĩrĩ na mbeca? HELB ĩroiga mbeca nĩ irathirire. Aya amwe nĩ arutwo athĩni mũno na amwe kũratuĩka matikũhota gũkorwo makĩingĩra thukuru mwaka wa gĩthomo kĩambĩrĩria wa university ũrambĩrĩria gũcokwo mweri-inĩ wa kanana. CEO wa kamĩtĩ ĩno ya HELB ĩtagwo Geoffrey Mũnari aroiga mararĩ na ũtingiaru wa makĩria ma ciringi birioni 11.5. Nĩkĩo arutwo matanakinya kana arutwo marakinyanĩire gũkorwo makĩheo ũteithio arutwo 163 matinahe oro nakĩ. Rĩu aya no mebangire aingĩ ona nĩ kuga matigũkorwo makĩingĩra thukuru. No mũno tarora haha ngathĩti ĩno ĩrauga arutwo 713 nĩo mahoete ũteithio wa HELB. HELB ĩkiuga aca 713 nĩ maingĩha mũno megũteithĩrĩria arutwo 322,300 thutha-inĩ onacio ndagweta 322,300,000 matiaheirwo ũteithio angĩ 163 na makĩria ma ũguo marerwo mũtikũheo mbeca tũtirĩ mbia koguo matikũheo oro na kĩrĩu no mebangire kana hihi maremwo magĩikare macio me ngathĩti-inĩ. Ũguo nĩguo kũrĩ hotani ũyũ nĩ witũ twanahotwo twanarũndwo no rita rĩrĩ Ngai nĩ akinyanĩirie
agatuhe hotani maita maingĩ rwĩmbo rũrũ na andũ nĩ meciragia nĩ rwĩmbo rwa gĩũteti tondũ rũhũragwo hĩndĩ ĩrĩa ya gĩũteti hĩndĩ andũ mareciria maũndũ ma gĩũteti nĩ mathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire no rũrũ nĩ rwĩmbo rũkĩrĩte tu kĩũndũ gĩa gĩũteti andũ nĩ makoragwo mahatĩrĩirio na makahotererio nĩ maũndũ maingĩ to gũkorwo ũkoretwo wĩ mũhotererie nĩ ndwari ũkoretwo ũgĩthiũrũrũka thibitarĩ ĩmwe nginya thibitarĩ ĩrĩa ĩngĩ hĩndĩ ciothe ũkerwo aca maũndũ maya ti mega maũndũ maya nĩ maritũ tũtirĩ tũrona anja ya thĩna waku againũka rĩu nĩ tũkwamba kũrora nĩ atĩa ndagĩtarĩ ũroima kũna nĩ agũka gũkũrora ũkona rĩu nĩ ũhotereirio biũ nĩ ndwari ĩyo Ngai nĩ aroiga ũhotani rĩu nĩ waku yes ane akuona ũhotani nĩ waku nĩ kuga Ngai nĩ agũkũririkana na nĩ ũkũhona nĩ ũkwarahũka ume gĩtarĩ-inĩ kĩu ũkomete ũraturwo nĩ mwĩrĩ nĩ kũrĩ andũ mahatĩrĩirio nĩ mathĩna ũgeragia maũndũ mothe makarema waigaga biacara gatingĩhota gũthiĩ na mbere ona nĩ ũgeretie mũno gwetha mawĩra kũrĩa wanaruta ihinda iraya mũno warutire thikũ igĩrwo gĩbutwo oro ũguo nĩ kũmenwo gũtarĩ gĩtũmi ũkarigwo nĩ atĩa kaĩ thĩna ũyũ ũgakinya handũ ũhotererie tonjaga nĩ atĩ Ngai nĩ aroiga rĩu ũhotani nĩ aroka gũkũmĩra thĩna nĩ arakũrehera ũhotani yes nĩ ũkwarahũka rĩngĩ nĩ ũgũgĩkorwo wĩ mũndũ wĩna kĩrũgamo gĩa kũheka gĩtĩo tondũ ũhotani nĩ ũtuĩkĩte waguo mũndũ nĩoĩ maũndũ marĩa makoretwo mamũhotereirie no nĩ wamũkĩra ũhotani yes mĩtambo-inĩ ya KAMEME FM hau nĩ meni mĩtambo-inĩ ya KAMEME FM nĩ tũkũgwetete marĩtwa no tũgwete rĩngĩ aca tũtige he mũndũ wokĩra thaa ici we wokĩra thaa ici nĩ ithuĩ na gũkũ nĩ KAMEME atũramemerekeria kuma gũkũ taũni na thengio mũno nĩ nderwo kũgeithie nĩ mũndũ mũrata wakwa nĩ bundi etagwo Magogi nĩ bundi wa ngari ndageithĩka bundi wa maũndũ ma wiring aroraga ngari ũguo akamenya maitho ma ngari ngari nĩ kĩrĩ wiring na nyingĩ mũno maitho makĩkĩ akamenya thĩna harĩa ũrĩ mabundi nĩ mĩthemba mĩingĩ nĩ mĩthemba mĩingĩ no ũcio no nyende oke ateithie mũrata wakwa wĩna gakari gacicio gake no mũhaka ambatie na rũhĩ gacicio gaka ngari na hihinya ngũcia nĩ wiring okay no nĩ wiring rĩu akĩambatia harĩa andũ magaithĩkaga mũno magacia nĩ tondũ akanyita ũguo ambatĩtie na nĩgatiendaga rũhĩ rũmũ mũno nĩkenda kũgona no ũkahaka rũhĩ tũmaĩ na he bundi ona hau itũũra-inĩ ũranegenete mũno anagenio nĩ kĩbundi etagwo Gathogo aka nyũmba ici cia mahiga nĩ bundi wa mahiga nĩ bundi wa mahiga rĩu Gathogo rĩ arateta tondũ ndetagwo mwaka ũkĩambia etagwo mambia kũratha kaĩ athũkagia foundation ekĩte ũguo nĩ mũraihu mũno rĩu magĩaka mũthingi hana atarĩ iratwara rĩu nĩ anogaa mũno rĩu agetererio foreman akamũhe rĩu wĩra makĩratha ona actually nginya turathi agĩkĩra akinyaga mũthingi agĩkĩra turathi rĩu haraihu no uge nĩ mboco arahuha no kũmena nĩ kũmũmena no nĩ aramũteithia tondũ nĩ athũkĩte nĩ kũinama mũno rĩ mbaru igĩrĩ ikamerio nĩ haha ũguo kĩrĩa rĩu etagwo yakinya ndirisha kana rento atĩ rĩu nginya ikagia tindo haha tondũ nĩ agĩire kamũhuko njohero nĩ mũraihu nĩ mũthuri njũĩ wabutirwo nĩ mũthuri wa mĩaka kĩndũ ta 68 atĩ inũke nĩ acuha na ngĩti tokomenwo nĩ kuonerwo inũka atinda gũkũ gĩcuha na ngĩti rĩu nginya mũndũ ũgũthũire nĩ mũndũ nĩ ndaigua nginya foreman aroririo nĩkĩ ũtetaga Gathogo ndenda kuga maũndũ maingĩ atĩ nĩ mũraihu ũngĩmwĩta rĩmwe no ehihe aite mata angĩhũgũra ndenda nĩguo kwĩra ũhoro wa mũtu mwega